Na utiare thimo hindeo. Aca. No riu nimona ndite na Julius Kangethe. Na Julius Kangethe akigwa ngoro yake maitho baithe ni mo mambire kuona. Yes. Ngoro nawe kihura mukonde. Ciega icio ingi ciothe ikoragwo cie atumwo. Ikano no amenyo uguo. Negwo ciero kora iguthie. Icio ingi ne ngombo. Ikoragwo cie ngombo. Ngoro na maitho. Emde cio maki. Ya maundu mothe. Maitho marikia kuona katari. Ndu maikagiria ngoro horo cio. Ngoro ya hura mukonde. Ngombo ingi cietagwo moko, maniuru, kanua, maguru. Ikoragwo cie ngombo. Na meciria egera mamberia gwiciria mundu ucio. Yes. Na kumba ithe niguo maguru macoka kuona makiri cia kucie cia wanda muno. Nekorigwo watutwaraga kugwika atia. Ale gututwara hata kuria uria maguru mathira ihenya morite. Ale uria maguru mathira ihenya morite. Kari horo wa itheru. Nginya moko kurigagwo kemeciria meciragia atia. Ciega imwe by the way maira marerutithagio katari. Ona timacio by the way. Tondu maguru magirwo gukorwo ugithie gwika wega. Panyita. Ugithie gwika ki? Wega. Ugithie gwika wega. Tiko hiuhagie maguru ugithie gwika uru. Moko namo magirwo gukorwo makineana na makiamukira indo njega. Panyita. No ti indo ici turona Kenya ikineanwo ikiamukagirwo indo cia ungumania. Nigithiru kuona maitho na mori maitho ni magai gutaithia ngwire hau niho by the way kiu nikio gicicio kia ngoro maitho na maitho kata let me tell you one thing na nduraga ngwiraga o to rio thiaga ukiroragira nyumba thaka no gwaguo kwirora indo iria ciothe Ngai ombite thaka ni hata ina mundu ranguria ngiuria utagwitigira no utagwitigira yes wona kindu kiaga kiahituka pinduka kiria thina ukagira riri thina ukagira riri ngoro nayo ri ndiko ya wana tondu yahota gukwira uhure mukonde and then you be by the one who is at home. Yes, let me tell you. No kwirorera ndari gutura ngwiragira mitambo gutire mahetia ndukanagiwa ati ni nyina wa Wangari ati muiki muthaka we humbite wega akanyoroka niwe ucio agirite taki mukahitukana nake oguo ukegirwo no rugame we hugure ni ucio wirorere wega wa Ngai mwe anyita irageria kuria atiri umwira ati ni nguonete tari kirima ndona tari mauti Kenya ndaiga nyambe ndirorere iga riu no tari aria regirwo ni aki akoine gitio akoine wena wamukora mai meriko magima ndi mukwirana uikare haraihu nginya riria nginya uri mbekicwa ni ngima ya rugo na ne umariko na ndiacomoka ku ndiacomoka riko no ndwagirwo ni kugirio tondu riu ri thina uria ungikorwo wi munene ri ni nyina wa Wangari we mwenje we akirorera kana nyina wa Mburu akirugama kwirorera arume ti mahua ma Ngai acha tumia rio Mwa magai. Anyita. Nuona nginya njuire ciao. Nuona ni urwakirwo kona ta mundurume we njuire ta ikoragwo na atumia. Aca. Matakiri. Ciaro menetha ngari. Takiretha ngari. Na mahinga. Ithiru kuona. No ni ukoragwo konaga ati mutumia na ni Mukenya njuire yake by the way iharurukite gaikuruka nginya kiria. Nginya ngongo. Ngongo na ni Mukenya ti muthungu. Ithiru kuona. Igacoka gathondekwo wega. Urore shape ya maitho mao. Ndikorwo hana shape ya maitho ma arume. Naruma itho ma mundu gwitwo muhindi exhauster nyina Wangari kana nyina Mburu no arugame kurorera muhindi exhauster ati ucio ni ubi wa Ngai ati ni gukenera ndirakenera ubi wa Ngai kana kimani wa Turago mundu no rorire kibeti mundu no kibeti Nikoigwaga nginya atumia enyewe ni maugaga atiriri ungenda kumenya mundurume ri mundurume nutagwo na kiratu mucibi indo icio na tha no ndukaigwa mundu ate njuire kana ate uthio wake ngamiromo yake matakiri riu ri thina ukoragwo wi hau maitho ni mo monaga
maitho ni momoneire mundu gwitwo Julius makimuonera ngoro nawe kihura muhuri ikihura muhuri mahinda gutari nginya thimu mahinda kwariga gwatiri ungienda mundu ucio kamukira no kamuona atia you get the point mahinda ate Sara Madonna ari Kiambu no kangethe nio Kiambu nene take in fact ona Sara Madonna agiamurie kwa onde githunguri ihinda ndangamenyira haria kumuruta githunguri it was very difficult by those times wanyita na riu ni araiga atiriri maitho ni momonire tondu maitho ni mogicicio kia ngoro ngoro nayo ri ikihura muhuri riu kuma hau ciega icinge ciothe itangikite na ikagieka nginya mesire no maragieka moko no maragieka kanua niko kauru ni kambiriria kumbura ndiru kuona no gwe niguo gukoragwo by the way aikwagi kitu ingine na nikio waiguire by the way atiriri maitho by the way ndugecirie kathaje ni magome mega uguo ndugecirie ati ni mega maitho ndugecirie ni mega acha maitho matumite andu aingi muno makagwa thina-ini ni thina-ini oritho tu kuona ni agirire oriona nginyona haria ukinyanditie na thirikari ugena hariko ndari gicumumu kandi maitho makoko mationaga tondu ndingionire Agora. Anyita. Yes. Usemanagia nana kena guku makihihinyo. No achoka akiroka igwa mwana gezo ni kuona onire. Niliona nikasema ni poa. Halu menye tirito lirahinyo. Aza. Hokoraga taru tajera atiriri kwa yoro ama. Taru kata utire mundu to ATM ikoragwo na mbia. Ndiretigo. Yes. No ndwe moko matire mona ATM ikoragwo na mbia. Niki kionaga? Ni maitho. Makona ATM ikoragwo na ki? Na mbia. Na mbeca. Riu gacoka riu kuma hu kaini ngeji kindu gitagwo your mind. Kana ngorwe kambeka hura muhuri. Ati ATM ikoragwo na ki? Na mbia. Kuma uri ukaini ngeji riu your mind. Na other resources. Nigetha muiye mbeca iriku icio ire ATM ine itanake aria anake acio tondu ni mamenya bengi ni koragwo na mbia ndwi ni maitho monete nduri hingo gakora mugongo ukiona ati bengi ni koragwo na mbia anyita anake acio magicimba muhunguru ihinda ria mieri 6 yes makikira makiruta mbia maruta mbia riu kuma hau ri maherithagia nginya matu Ginyamata kega gutare wera kiaruti wambia icio mona mbeca icio ri arake ucio mari amagegania mona mbeca icio ria macionire ri yes magicoka magigwa hari arume mekaga atia magwaga arume magia bi mundurume agia bi na ni anake anini no akona mari ona thakame hiyo riu mathire kuria witeithie nikuo maguraga mizinga iria minene magicoka magitahikia kiriu rahikia kiriu na maselfie aikia mwagere ule makome mema NYS ndio ma NYS na meta wogi NIS one amatuiragia maundu na guku gucinia maji NIS one yazio kato kole ziria ndu ikimanyita iruku ni maiko NYS yandikite ahike ingi muno NIS one yo nginya kule mo bypass okaga owe wathi aura ndiru yaku ukamona mukona muiki mwega hituka ukamuria kanyua gaki matuikanagia kuguothe uthi kuru matatuikanagia na ni information maroya no anyita iru nuye arume acio no acokire kumaigua ndiye kura macokire kugia ndio mwari wa kuria kwanyu nyiri kuria nyiri no amenya riu anake acio mati amenyire besa na hikiti tukanaga ndamae na maguta tukanaga ege mwakirira and the rest of the story the rest is history as they say no menye mugongo nduri handu mugongo tani uri kirogo witoro urie mugongo waku kana no ino ti agiri ndugacokia utakioi no uria ritho kana ngone ngera ino ti igana ngure no ni agiri ritho riugaga kana niko kanagirira tondu kero tauga tio ritho ukoraga nurona mundu atengeretio aiyete muici aiyete endu muici aiyete maitho ni mamako monete kira gikuyu maguru hati handu monaga aca ona madakonsidaga maguru ona hati handu mako monete magakira uguo muici agakira akona
Hare hena kanyamu kega ga kugutha. Getiguo. Ni maitho monaga. Yes. Makuhereria ke hakiri ikera moko atiriri. Kazi kwako. Moko makagutha. Augererio ri. Maitho ngoro meciria ciothe cia maguru nwe twarete iguru cia buya guthaitha maguru twarete iguru manyitwo ri magituika ni manyitwo ri ithondagire na ihenya anyitwo ri mugongo uragia atiri kari kimwikire tando mugongo ni kuragurwo bibo ni kuragurwo Yanyu. Yes. Ndaigua. Gwecia ne Ephesians kindu ta ithano hau uguo ni hwekoragwo kana akorosai ithatu handu maundu makoragwo macio no maigue. Yes. Hindi atumia meragwo ati be submissive. Na niguo makoragwo. Na no aigua atumia acio mari eriri marauga makaria makauga hino ni twathie riu angikorwo ati tuli mwana riri agaturiria gaitumbere mwe tuli yothe na muthuri yo baithe aracoka kundu kuingio no githikiriria ri maundu mothe aratigira atumia aya na ni ere yes arahwania neri na ni akeri me hau na muthia no kirumi mamutigira hatiri undu ungi maiga kagiro ugigathie Nairobi uri nyama na ithu tunyuage ukunja hiko we ukare huku wikindaya na kiamera ni ndirathukuma na ikuruka ni thukumaga rwanyita na ingira matatu ni eri na ni amatoria we uyu umweri na we ni wora thukuma no ri umwe no nyumba mukiaria riu maundu ma muthemba ta ma waigua ri gukiguika gatari kirindi tari mucemanio wa campaign huiria ikou and you are just the two of you. Yes aya ni mundu rumio munene atumia eri na atumia acio eri me hamwe no menyo mwana muikambana ni ukite na nguku kuma kwao amwizo mena maria kimana wetekio nini imana wetekio adore makoreto mena munyako ucio ri ne atumia marari ho ihinda rirari ho ira gutarari na ndigano icio uronaga kana horo wa kuiguaga ati mutumia omwe ena ciana inya no gutire kamukeke na ithe ihinda rirari ho by the way ati mutumia angiakuhikeire kata na atuike riu ni mwagia kana na ndi agithie ni acokaga mukagio kangi na agacoka mukagia gatatu na agacoka mukagia gakana na ndi tondu andu anyu nao ni moe ati ni mwatiganie no ni acokaga koguo akiuma kwanyu atigire atua baba wanyu agacoka ria keri agoka ninge akagia ihu no ni mwatiganire akagia mamu wanyu anyita akaigua ndaiganetie agagwita ringi mukaria kauni agaciara ithe riu tha icio tigana na mundu na guciarire thoguo ni amuciarite mwatigana mieri 5 agaciara ithe mukihura mwaka ukone na muthungu ena kana ka muthungu Taru tigane tera jira akari ekithena gwithie no akari na jendani mugicoka kuona thutha wa mwaka uramwona na twana tutatu tatu arongithia ka muthungu aria bypass egari-ini athire agioya ka muthungu kanona ni maragia na muthungu uyu maina macio ni mathiru uthie mundu ngitekia kana etekere ati budget to ino ibango asa ai uvangire ona araku ati nikio renda tweke ati tubange ya gwika atia reke kwire uko wira gwatiriri wibange kana tukubange na ndungikorwo na aciari agukwira tukubange ni umwe tu na ni aragutoria aragutindekereria kona-ini tondu nake ahetwo hinya ni thirikari ndungimutoria na ndungimuhota ai ene ki urauga na no igwe nginya ni arahandu arakinya kamera na waithira mbere guikia kanua kagu ni guguta we tageria akwiraga agoma haria rugeire tuone boinjori ati mati ndi ukongotha ndire igaragari iria cia kuthia akuringaringa na no wakua nyumba so giconoka yuratia ati no ujoere guoko ati kaigua ati ona ungirora namba ya athuri aria
mararuta wira Nairobi makiinuka gicagire imedidimia sana sagu itoke sagita kiyo no mwe leo ndokimenya no tene mari kwa ingi muno sande tha inyanya ri wona kama kiumagario ni na mutumia akuete bagi giako yandikitwo sport akiumagaria muthe no kaigwa hikira kihau thiini ne kamabuto kamwe teka oguo tera nyina ngari uraruta wira urenda kuruta wira keria Naikuru yes na kaikara Nairobi atigaga wake wira kamwikara akona thira ojigera ka biashara ni yethie na thira ona kwendia matharu ndiregete no ndoko tiga uko Nairobi ithu ndo ratotiga ratotiga ikone wira wa holo transfer kameme haigura office kuria Naikuru wero we othie ku kana wana guku office cie na goro muno esire tuthambire Naikuru tiga nyumba yaku akite ukomborithagia muri mugakombore na kumuri othe no thambie kinya ciana no ri waya aya tene no kirumi we ndo kwaigua tiga kirumi no kirumi matiga tu na muthuri cia makoma still na mera reke ithie gathukome nie ni ndirathukuma wira uria munene o matigirwo marere ciana gwatuika nginya ona mathukuma meka ati na materere makurari ciana igatukanagirio hau muthene inama auze ino iragorwo nduka-ine thaici munywa ndubia thiko igiri ukaigwa murango rucinde kwa guthaguthu wathie kuhingura wina matorotoro kona ni ithe ukona ni cibu ciwago ya thirikari ni kinyeirwo ni uhoro ati ni urakuraga ciana ni urahutia ciana muthuri uyu kabeto ya nebia tukwamba kuhurira riri tumana andu tuba citorire thimu eno the ni agarurukire muno imepiduka sana wethiria ati guikara uria guka guikaraga you be castrated along the way and you not be able to sit in the table of men. I'm telling you, yes, you'll be sitting at the table of women. Yes. Na mari aragia ciaku na kiria na uriorota wona miromo mundu ni amenyerere yo ndiri undu nguga oi mundu iga gwake uri oi ukaigeta gwakwa ni ndaikarirwo tene na wesa uko ri sawa o jojo ni ndetikirio horo cio Wewe ukaga bagambe hau rwatiria ati ugoka kunjira we no ikarirwo muno ukiraga mutumia ati mekuri ati ikorobia mekuri itumbe ati mutumia ari kianja kana kari cia giathini akangwire ugona thirikari hau yes andu ruona by the way kata mutumia athiete akaririra thigari cia rume ugoka kugirwo uria wikagwo wanagiza kwa cia rume kijoko ria thika ya maheki na no guthia athi report auga ni uramuguthire ruhi hoe kana uramuthirete ni ukumuhura na ni uru wakikorwo hurite mutumia ruhi agacoka agathie borithi ndu athia na mute wake hato agithuaga agacoka akewacuka uthio wothe ni na ndohete nyonyo acireketi oguo kwa kiria oguo intimidate thigari ndu arathia agithuaga na ndu ni kumuorotora muoro wehera ukithuaga kengwire thigari cioka na ikipoteza na mwanaume gani anapiga wanawake siku hizi anapiga karibu auwe amoroto watu amoroto hela ndikwa na ide ndo azoka kunegenia we kunegenia githepa kiu hero zile ndo post yerio hau tele koraihu yes au maana tari na gikuo kiria makomaga nakio kiraihu gitagwa ngandera ngandui kinyamu kiho we kiu kiria kinaiti dress nikiacomoka nakio acoka njuire acoka ko hariri gicuka gia kiria gia tano tena kina rendi na moko meri magaithanitie akoha akianda we ndauzia zia hukau to ai mwanaume
Kwa kwani mabibi wanapigwa, wewe ni mwanaume mjinga sana. Uwate kulia de. Kama hii ni mama yako wewe, ukaitikia pigwa na mkaio. Ukarigo gai. Ramoli dele. Kumolo. Digo hizi. Sasa ukinyoja he jaji. Oi. Jaji korokagia masisio. Akazoka kama abatia. Akaiga we woman eater. You're not fit to be in the society. Sana etagwo Sami Muraya. Oh yes. Wawaire. Ni ndagithire kuri rora mena ndindiko. Na musaimo makerera thina kuu muno. Makerera thina kuu muno nginya mundu angirite ugwa getha mami. Ena no amenya hinde ugucia kire ati thimu. Ici cietagwo cia moko. Ona internet itangire kuo. Ya muna www. Yes. Ndiru kuona. Na gona ko yari kuo ri. Tima thike kahotire nginya na gu communicate. Tondu no igwa kindu kia mbere ona muragithungu wenda kiine wega biu. Tondu riu ona ungithikagiriria haica ndege ri. Ithu twiguire morania muthungu mwe aigire abunomo. Nihiko ya guthie ruraya ri. Yes. Kwale a very big deal. I'm telling you. Ate uiguita mundu ni arathie ruraya ri. Itura igima ni riarugamaga. Riarugamaga. Utuikite mundu ni arathie ruraya. Utuikite mundu ni arathie ruraya. No thiko ici andu mathiaga na magacoka tari mikora. Ona mundu atakiuga gati anga ni ndirathie. Uigwa mundu akwira atiriri. Ukamo by the way ukamuhuragira na thimu yake. Ukaigwa yarira kaundu ito nekirite roaming. Ikarira kaundu. Ndagukuoera. Ito ndarendo rio bia. Yes. Nwanyita. Mugacoka riu thutha ciumia taigire kana ciumia ithatu ri. Mwatungana ri. Ukaigwa kwira atiriri ndambite gukinya Michigan. Ciumia icio ithatu ndai Michigan. Ndola ndokire hoi. Leo andona matigire kuga nyumagaria. Atiriri kwi maundu thiko ici mataina magerio kata. Let me tell you. Yes. Undu wa mbere kwaria githungu. Andu ni matitindanagira. No igwa mundu gwitwo Pieroro etoko Pieroro Mumba. Piero. Kwi mundu tindanagira nake. Asa. Kwi mundu ona ukoragwo hau. Asa. Ona utire mundu tindanagira. Kimani wa kunjiria kere githungu ri. No tamuthikagiriria. Ozio ndo wa mbere. Andu ni matitindanagira. Yes, ita oraria broken. Oraria kifata kile oroiga. Fatare kile oroiga. Uthi mundu kwa ona shughuli na ona sonko. Uthi mundu tindanagira. Ona uthi mundu guaga ati akacia thire cekuru ati ndo kwaria githungu. Andu othe ni maririe githungu. Ni maririe githungu. Kuma hau guthie ruraya ci undu wa kuina mirio. Asa. Ati ni rathire ruraya. Asa. Ati turege ati agorari ati hindi haria thi America. Riu ni rugano rwaku we. Oigwa na maikarete metha-ini. Ndenda next week ndenda guthie kuria Dubai. Gakagire. We waita. Ati mundu rakuria niki uragira kou. Asa. Asa. Uthi mundu ratindanira. Ati mundu tindanagira. No kahinda karari hori. Kahinda rirari ho. Na gucoke gutuike ati ona mutireti yake. Na ni murathi kwa mundu wanyu rathi ruraya. Na mutire na cai. Wahanagirirwo kanitha-ini hindi ya mandirira. No na hindi ya mandirira. Yes. Hanagirirwo hau. Hakerwo na mukihoere kata. Ni tondu muthenya wa Thursday ni agathie kuria America. Ena thabari America. Ni arathie kuongerera ki? Githomo. Wanyita. Ukandirirwo guo. Ona hindi watuika ati wathie thabari ya gukena ri. Ni waigwa nginya mwaki-ini ukiandirirwo. Ona kanitha-ini kuo gukirwo ati ona mesemanio ya sibu. Sibu wa mwenye. Yes. Mageta na musemanio baratha yake. Ukaigwa na mundu tukwendaga gwete ciugo igire atanathie ruraya. Utaithire. Ogira sibu ati urathie ruraya kwa. Ni sawa. We wagicoka ni tukaria. Na ro. Na iko kwarete mundu umete nake umete ruraya. Yes. Ena kindu areheire itura ria riothe. Exactly. O mucie. Hena kindu autariire. Riu ona hindi yo ri. Ona style iria ciakirikuo mahinda macio na mundu akiuma ruraya ri. Ite ikoragwo ciingikari muno. Mundu imana kuu tondu kana nguingi mutari muona. No riu thaa ici ukoraga nguererekirwo ni Justin Timberlake. Ni orekira.
ndio rekira ire rekirwo ni muka mundu karia ka ngovu kombaga atumia othe eta gwa ka mundu kau ndio Tiger Woods ndio winayo yes nobody cares because ya kindu gitao globalization maundu ni mahuthire na maundu magiuka wega riu na mathina ta mauraigwa muraya kiwa ati aririire ruraya ri anake itu na ire itu mathie na kuata kirimo maracemania namo things are very different tondu ni andu marahota nginya kwiaria na ku express ndetiguo mwaria na muthungu mwaria na githungu aigua muthungu ndaranyita uri urauga ri ina githungu giao ukamwariria gikuyu akamberia kuria nikekeu akowetho we banga ukamwiria mejata ni atia gwathie ri ugakorwo wacokia mbao